abere ni mutugo wa mugikuyu riria mundu akua ni kwaragio maundu maingi muno na riria mundu amenyekaga muno na ni hari andu mehodi mara hukita magmite naku makoreto makenda kuhurithenia aini na mashabiki bara irenda guthondekwa ya aini na mashabiki na thina ucio urageire ho riria mundu wothe wina thimu ya android aretuire media tefatano kona gathimu we okay ta ki media frani o wagura gathimu tuwe gwa waiuria bundles we media we ogatangathaka kirio kwenda taru ginya ya moete tuthimu kuri ati kindu kingi thia malicious daroya nigetha ikiundu ni maris maris na madhiko mae kuma thairia mabireirie ginya rera marethira ando ingirona ginya na kamera ici matiko pikio domwe mwega megutinia haria horu na ni home ko peperusha maikia kuma Canada ginya America ginya ko riu ni nde wa media miaka 16 data me na kamera ha maciaro ngimemerekia no riu ni maratuhurithania na tuthimo na to media to gwithondekera o mundu okira ni ha media house nie dutete wera kameme na garuta royo media ademwe ri undu umwe theini wa media ta kameme itagwa tiari twara yo kabonio media max kaboni tara yo media kana nation ni ri andu aingi muno maria matumaga tutuone news na tumenye maundu matari mono na maitho metagwa editors na nio me mucara ria munene gukira ya maigaithanagia ha mugathe ka mukaugiriria mandikitwo ni kaboni maikare thutha wa kamera ino kiria giothe kamera yunganirie kini agwa editor niwe amenyaga ni kigi guthikwiraya na ni kigi guteo ona heshimu aya jangwa ngiaria mushimu murata wakwa kiria giothe kwaria githiria raini no kihurithania bururi mushimu amaito account ngiaria mothe mathiria raini no mahurithania bururi wira wa editor ni kurenga ha hati guthie ha hati hega ona mutamaki wa bururi ni atarethaga rurimi na gikare ngwa gigateo gitikaroge bururi no mi disi ciara hukite cia mundu na mukana mundu na thimu Sitira editors. They have no editors. Nikira gyothe tugire gikare ho. Akorwo ni ka interview njuge kuhinda muici mukare go hau hani muici. Na kade ka hari go jeje kugene yaga. Akorwo ni mutumia oga me hatamira wa ngesi. Eh? Kana ona alejina kana ona mutu ta mutimo inito teto gweto Beatrice wa goi Jordan auge kuhinda dahikite mero gima na ciana inya no ngai ni andeithirie ngicoka ngihitha gikuyu-ini urenda haria ha mumiru hau haiti ta mumiru ari ngoma na ni hukurega na hau haiti tu ni ngoma koma muno inyo mutiri andu a media mwimbukirira inyi ni watau wa kiroho muri wa wakia ngoro cia andu na ndikona mundu urangeana media kuma riu instant the security mundu wothe wina gathimu oyetwo ũguo weka hiyo simu kini wothe ũgokite ni ũngira hoete wira mbica ũheo hũre nigetha mũgacambia andu mũkihakaga andu gĩko mũkimenyaga nginya ithandũkũ ni rĩa mbia cigana wakaga kũoya mathandũkũ tũgũrage maku ciana icio ciaria ina ruo rũingĩ mũno haha na niĩ ndikũmũitha tondũ kĩra mũndũ ahandaga na ũguo akagetha mũndũ ũrutĩte wĩra gũtũma ciana ici igere o nake niĩ ti niĩ njugĩte nĩ ngai ugĩte no akagetha kĩu gĩtindĩrĩtwo gĩthũngũmĩtio na gĩgaitĩkĩrĩra tv iria ciothe ci haha thiothe ti kĩrĩa mũranengera andũ mũthumbũrĩte mũgathumbũra president mũtindaga mũkĩmũrumithia mũkarumithia heshimiwa thiothe ti ethai ũndũ mwega wa kwendia akorwo nĩ subscription mũrenda channel cianyu ndũngĩona channel nĩ kũhaka andũ gĩko ndũngĩgĩa na subscriber ti nĩ gĩcambio angaũ nĩ atiganire na mũka agĩtigwo akĩmũhikia angaũ nĩ atigire ciana nĩ wĩraroraga ũmenyete tondũ nĩ wĩthomithagia aini nĩ matiganĩirie mũini mũna akĩmuoya ciama neno porojo caporojo nĩ mũtũthire rĩu mũkiria gũtũma macambĩki maitũ matuona makona andũ oru na nĩguo tũrutire wĩra mũritũ o mũthenya tani o mũthenya na nĩ mũĩ ũguo tũrokĩra tũgekora page-inĩ ya macakaya tũtarĩkĩtie kũrutana ya mace ithe wa kamanda wake aiyĩra akuire ira rĩu ningĩ nĩkuo tũrararora tũkinye kũu ningĩ tũrakia aini mũreka aini mũrauga na nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ tũinũkaga ũtukũ tũkiuma kwa nyina
Dona matigana na idwe. Ado ito. Hei aini ya ito geteo. Hei jata sianyu geteo. Rororo rotare madagane rorume. Modu wago kakomo meni diya madagane mahine mora giwa rorere. Masiyama ni mayarona hakuma tamko. Ginya heroes. Ni adu maruti tewera mune na mune rio mwe wito na ruo. Kuma kamaro ginya Johnny Di Matthew. Kuma wa yune ginya kuni jenia na asami mura haya. Madhikitu wale adu haya. Ili wala adhiye kwa liya meri yako maholi dhania. Oge kinya gira mesie yao. Oge kinya gira korea tumeta. We have history. Otile modu tari karo gana kore umire. Nega yu tutuare itegato kinya haa tore. Amara muna gani my friend? Habita atira batana media kwa clip sho hiki wa makuhanirira distance iga na atia. Tono hiki ni wana maikarite gapu nene muno. Niku na ndo ngoma macokaga ginya na kou. Shaitani ginya bisha wa horeto we fo muanu na kaire tu na goko ithanga. Ona nyobe ke hia dareka ke hie. Nyobe hia ge gathira kabisa kau gaga tigara. Kabisa wa horeto na kaire tu we muana ke na goko ithanga mweroe. Ithanga. Nyobe hia ga akagitira kau. Negeza ga kuhora nako mwazanya warani idiadu. Ndeo karoga magete kana okoro na doafata nilo kabisa kauka kaumerio. Negeza wira oye newe ini wale hanaga. Wana tuyo mutumi yaka wabere. Wana tuyo muduri wabere. Maare na oyu tene. Maodoma uwa doa mohoro. Na moriri kane mwazani ya biruwane ya. Mwazani negeza anjitu anjitirone ya farisai. Na adhuri. Na adekimaruwa. Adekimaruwa ne ya. Ni adua ya. Ni amatumila mwazani ya kabuo. Afarisai na adhuri na adeki marawa. Na adoma magikona Johana makieda kuhonoka. Bishopu waru kamini ya hujiri ya horosyo. Adhigari magoka makioria mwadhani. Noto honoke na tuwe farithi. Tuwe adhigari. Akimera na umu honoke. Moge kaga kuhigere na mudoke genyo. Momo nyitiro kiri ya heirie. Motika mwigere na vagina budoki. Ariake magioka makiuga. Eidwe na idhira tuletia biese igo tina oto honoke. Eni. Moge takio kiri ya mwere tuone muetia. Muetia kia mwete kuwa gerara. Ogu nukuka utri mwere takio hana. Ogu anadu wa moharana meketia. Tena wahono kuwa waboi waje ya muturi wa moiro na gojiri. Ando mahuchagi ya ijiri metigire tegai. Aya agemara hoketero shiaroro waro mena. Kwa horidi ya forori. Kwa horitani ya forori. Huchatea siyasa. Ona mudo noa kinyo hape sirengani nangani matiera nageria. Nerea siyade kilo siya forori juru. Ginyanara madho maga adeto siya Kenya na kuhuja makarigwa kai Kenya hana hatia. Nikira kira adeko. Hey president matira nageria na deputy. Hakao ni mame nanire nao. Hakao. Mama county aga ni yori reta ronwo. Kaira kinyone kake kina hadu. Chona ni adhamire muna nga. Mama county kwa hama kwa hao. Na hedu ya Amerika. Na hedu ya ndari Kenya ya Ruraya. Nowe wano kiyoduki ya tuduka. Todo whatever you are writing has no editor. Negomo hao ya. Edit what you are saying. Ni edile vena wakua erwole ogeda kugauga. Ni mini mepita yu kilasi ya kutichwa na maandisi maandisi. Fofi ofyo yu. Njande keto miakato edi. Ona kwa goma na joeo. Na kwa gai na joeo. Kutile kukoge niyo genyande kaniye. Ona inyue inia ya mura wakilasi ya ni kutichwa. Na mutika atina mwge shokia. Keu kiade kagoro suru kekune kagone kege. Madeka kasi ya kuha rosyo gari kago hale idhano. Darase kago wa mutio kago ila modo. Ndiyetoiga zina kuhu. Wadago kilarify hau. Na domona mashabekia dai ya ini ya nyu. Tikana inare ya marade kama odo. Na inyo na doa media. Na wakana kukingia mohoro. But be justice. Adekai kina kina kihoto. Ona mukiari horo wafuro liwi ito. Aliei hali ya hega. Tika yukuna niyore Kenya kwe koru. Hitha hithai. Na uzai sineta togoro kete. Ate mudo wake gwaro wemwe nake. Mahado hamo za retana nyuwa mai. Kafawabe hore bicha. Ora korado makwite na gari bere yako mahonokia ohore bicha nake dotuke ne umire na clip ya bere taru ike kwa haha guere mutumi yakwa doi sene se kwaiti oi tatara magicoka kuona ne guire kuma social media na mudu itako next of kin ona KDF jeshi ya kura Somalia matita gatha go ginyani muna na wa jeshi goko kana komanda wa kikosi keu athi ginya muciari na mutumi ya muthigari ucio kana nyina before kwikira magatheti riu thaisi ginya family ginya sena itamenyeto na ingira menya kima cukuru. Gari yapa fao nehoriro. Mwana ya moke postaga. Niroshi ya rolo ni kuroto ina uo. What kind of generation ni tareitha?
atirira tarahura mbica ni kuborora bora mukui ukihuraga thakame na nyeki nigetha rute thimu what a generation kamu tagaria wega tu wega wa family no wega wa ciama tukinyi hau kutakira mucio tari mathina maguo mucio tari thina mucio wi utari thina gukothe na wa baba mutheru pop simply tondu gutire mutumia wala ni kuna kwa kwega tu simply Walk on a White House, on a State House. Kwa kinya kwa mudhuri na mutumia. Kondo kwa hini kore dhoga dhoga. Wena wete ngeria tovimo toku. Nega dhoge, chieta kwa gake, hisi siya. Oni laini, share this video, share. What are you sharing? Tani mao domoru. Otherwise, ni dehera hau, nego kwa tetio kirohoki kia mara karane ben, gidae. None ginya ingiatheria hau nekai tuthi nduria wabata nie hakwa kio betu turite na ini kuma 1992 de maundu nyitirirwa na ini garacia gaguraria geka events gaka kanitha nyitirirwa ni andu aya mundu wa komahura ni arahura na reke ngwire tondu ndu ikiheo kiragigaciarwo gwaku akoro ni uguthina mbere komamena ni gugaciarwo muini gwaku a join kirathi kiu gya kurumona kunyururio akoro ni wirumaga ateti akondu rigitio na heshimu aito akondo rigite ona president na ana opposition yera ona dereri ya dukanitha ona aria makuruga mamwe noyo ngimaregane na aria wothe kurekwo wapendeni na muheshimu etiguo ona tutoire na Raila Odinga elite of opposition rigite tutire nake wewe waigua ndo aya makiruma na handu tiga guikia kanua kira mukurito murume rucio na wero mukinire kwaigua wewe mtu asipa hapa asikilize masikio yake Na era tare ya gira tigana guo akonduri ya gira siasa ti otinda kuo kiandika akonduri hago mundu ni arute wiro riya riagira otinda oni ra inyo kiandika ciote tina nduri ona onaki ayo the mena misara muicho wa mweri na no uri wewe huka wena nduthi na ni waramenya no gathiru 2022 do concentrate na sako sia nduthi do concentrate na haramo inagira wendo hujia tu ndutigana na acio wena ya koro nduri wa haha hatwikiraga ici ndutigana na ithu takiriagira guko Ona wali ya togwe kira nguo na turute wera. Namba 2 no ithu turi thiko uyu. Nora nawe no ithi. Na kotini gakoro hono andu tani ma akoro hau. Kiugo kia muicho gikorogo na muthinjiri ngai. Ona state house ni giruta wera turutaga. Ona bunge na senator. Three speaker wa bunge na wa senate ndagi aruta wera turutaga. Asa. Ithio turehagira mundu toyo rikitie kuma thibitari makare muone we mocha ri makare kia na kemaka murehe haha. Gukaria ni andu othe tukaneyo. Na ithio turiuga na riu ni ndacokia wa ciama tiri-ini na ndauga mwere tuweke ki tukimenya turi oruto tu wa mundu tiri mundu uma mundu awaga mtatatu turi ahuthu ithwe ithwe na tugutwe tiri na tuge tiri ucoke tiri no ngoke kogwa haha mama kaunti na hota gutwa mundu tiri wacimwa janga hota president tu na tu mundu tiri ona rada turathikaga muthamaki wa mbere wa bururi ugwitwa moi ithio thamati ari kire kwaria makihera nigetha ithio turugame tucokie mundu te Tora hagiro mwanake na mwiretu thaithano kanithaine mwanake piwa na mwiretu thutha wa ithare mwe tukaroga mahu tukaroga mwanake ucio tukauga ni undu wa hinya wakwa na rehetwo ni kanitha na rehetwo ni thirikari ni ndamutua muthuri na mutumia no ngoke kwaguo ta imagine ni ngotua muthuri ene minute na ngotua mutumia mundu choke muthakage na ithira gutuhakage ko muraba kana ndu hatari mwezi mukande kiona hau ye imote mage mwekira ni laini Hata hapo andikeni. Mwana agaciarwo na nginya ndiarĩ ho ngareherwo nĩgetha ndĩmũrathime. Nĩkĩ mũrathaka na andũ mawĩ mawĩra matarĩ manyu. Andũ aya maikaraga thĩ mũndũ akaroga kĩũndũ guo gĩkauma rwĩmbo mũtwe. Rũciugo na melody ikarũmanĩrĩra. Waheshimu tu. Na maũndũ matarĩ maku achana nayo. Koguo niĩ nĩndahoya atio marekonda ma media ma thimũ, ma media ma mi, ma maini, ma media ma kando, ma media ma njũkĩrĩra, ma mbũkĩrĩra. O harĩ o rĩ, choose what you are airing. Munakosea watu wengine. Lekea nyume hau.